Speaker wa bunge ya Laikipia Lantano Nabala augite gukoretwo na moritu maingi ma kugia na MCA kuigana gutwarithia cikaro cia bunge iyo ni amu makoragwo kwao matura-ini magiteithia gukinyira mahiu maria maiyitwo kana magethaitira aria maguraritio ni aici a mahiu. It is not right that we come to the assembly daily and some members are missing. They are there handling matters of deaths and injuries. In the hospitals, we are always collecting and fundraising money to pay for the hospital bills. It is not our business anymore. Oho, Lantano ni ongereire ati kuri na MCA amwe mamukirite ndumiriri cia kumagera ngero angikorwo matigutiga kugiriria wici wa mahiu undu uria utumite maikarage na hahu. Tuna habari kwamba wengine wametembelea watu wengine kuwapatia onyo. Msiponyamaza tutawakujia. Msipofanya hii tutawakujia. Na ni uhalifu. MCA aya maugete angikorwo thirikari ni irenda kuhukia wici wa mahiu kaunti-ini ino no nginya imete metha-ini ya gutua matua niguo mauge maundu maria mangiteithiriria kunina wici uyu. Tuoria mheshimiwa Kidiki uke mucamanio wa MCA uke ucamanie na MCAs a Laikipia. Twenda uke uikare thi na MCAs tondu riria ukaga ithuĩ twina riboti iria nene nyingi muno na tungihota guguteithia no ithuĩ nduri waikara thi na ithuĩ. Mongereire ati ni makoretwo magitigwo nja hindi iria atongoria nene maracera kaunti-ini ya Laikipia kumurika uhaguku wa ugitiri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi Wanjaũ.